itu mewendo muingi o haria twathie andu ni waya makaigeha na no nginyagia tutigire andu itu ni maiganira riu twagicererwo hanini ni mwaturekera riu twi tayari na tutirenda kuria ihinda inene muleke turikio na ndagika nini tondu maundu maitu ni ndirari ha muthenya ungi na turaria na andu haha Karura andu itu Nyathuna gutire kundu thiete nie ndoigire ndi gavana wa macinani na gutire hindi ndiria gaguka kuri andu itu koguo ni mwanyenda mutigokage na kunjaria Kiambu njikarago hanini ni uyu Karura ni uyu kuria kungi ona ihinda riri tondu ni muramenya ndirega kumurehera mbembe na fertilizer kana tiguo twina giathi na inyui ni ndirerite ndi lita riri ni turathie turehe tutware mbembe fertilizer na tutware tucui kuria mwena wa haria Nyathuna haria Kihururu na ku haha Karura andu haha Karura ni turaigite jeshi haha na murimo uri ungi ni turamarehera tukurwe nigetha maundu maitu mathie wega no hari uthii wa na mbere ni mwero ni Mheshimiwa Edi riu ni gucereriria aracereriria kuria ingi mwakira thukuru ingi tondu macukuru mothe ma ward ya Nyathuna o uria njikite Kiambu gutire cukuru oro nomwe wa primary within wa ward ya Nyathuna itarikitie gwaka cukuru mwega mweru wa ECDE maria turetaga tene nathari mothe ni twakite Edi arokite riu kunjira ndimucereria ungi ake handu hatari na cukuru na gutuka hena bata handu hetagwo Githunguri gia Gicamu na ndigona no ngumucereria nigetha twake ino Nyathuna yuke wega mau muraigwa gitarama Nyathuna ino turenda tukirikania Nyathuna ino igukorwo ward imwe ihuana constituency tondu kuria mwena wa haria Gikoni turaigire polytechnic ya Gikoni tumithondekete thaici na riria murigia mweke mugere Gikoni tukanina mieri ingi itatu gukorwo ndikanitie nayo ina nginya kiwanja kina mugeka na matawa nigetha anake othe riu headquarter ya mathako mothe ni haria Gikoni guku matura-ini nitugithondeka no hau Gikoni ni horo wa mathako turacoka turarikanira haha riria njiriga haha ni ndiratangathire uyu thibitari wa Karura uyu turautua thibitari wa level 3 mwega wina itanda 46 26 cia atumia cia maternity kivao itanda cia kugayanwo cia thuri na ciana thibitari wina nginya laboratory na wina nginya theater mundu ndariumaga Karura ugathie kuringa murimo uyu wa guthie Kihara kana kuria kungi ithu tutiekete wega andu aitu mwaka uyu ni tukuwambiriria by January ni tugukorwo tugiaka thibitari uyu ni turarikanire uguo nigetha Karura nayo gie na undu mwega turacoka turarikanira haria anake haria Karura marugamaga na matuka-ini hau hothe ni nguhekira new modern kiosks njega new modern stalls nigetha haria airetu anake ona atumia tumuhe stall na cito ni njega ngwiciria mundu irega gucera Karuri mundu ucerete kuria Kikuyu mundu ucerete haria Kavete matuka-ini mundu ucerete Kiambu town ni muonete quality ya modern stalls iria ndirathondeka handu rigaga indo ciaku hena thitima hena mai hau nja ukendia ukahingira indo ciaku ukainuka ni tuguthondeka ici cia haha matuka-ini ma Karura tuke wega uria mwero ni Mheshimiwa Edi itura ria Gathiga ni turakire thibitari wa level 3 na ni muriku riu no machine cierekeire guka December ni turahingura thibitari wa Gathiga naguo koguo nakuo Gathiga ni turehete maendeleo maria magiriire haha itura riri kabara kau ga guikuruka na Gituamba gaka ni ndirigire ni gugekira gothe kabro gathie gaikurukite uguo kanyitane nginya haria kianda haria njiriga guthondeka mutaro wa kuruta mai maria maratuire magiete handu haria kianda kiria nigetha mai turatwara ruwi kabara kau tuthondeke waika ikuruka haria kunyitana Kihara na Gathiga kabarabara kau ga kuringa murimo ucio wi Kihara gutire mundu erithiururukaga ringi kau ni ndiragekira kabro nigetha mundu Kihara ukaringa ugathie Gathiga na ihenya koguo ni tubangite mibango miega wa kana ni ati matawa maitu maria murona tugikira metagwo ma solar tawa wa solar nduri bill na ndirekirie guo nigetha tuhote guteithia andu aitu account ya Kiambu wa mbere aria mwagira basari umuthi na niguo basari citu cihuana na ikoretwo ihuana na iguthie na mbere turahegwo basari muciari arahegwo 1000 kana 2000 uria wagaria muno basari ndiragarura
ndoiga gutire muciari wa county ya Kiambu ringi urihegwo mbeca cia mwana wa kurihirwo basari cinyihire mwana 5,000 ona ile mwagira umuthi gutire mwana hete basari inyihire 5,000 cekire mwagira noguo niguo turathie ndirigire mwana wa single mother mwana wa single father ucio mukonia edi kana mukonia kamiti ya basari ucio e boarding ndirahe 10,000 nigetha athie agaikara cukuru atagutinda agicokana mucie tene muingate mwana wa Goriai mwana wa Ndigwa ndirigire mukonia kamiti kana edi ucio e form 1 kana 2 kana 3 ndirahe scholarship ndimuthomithie nginya karike university nikio riu muraigua ngimwira mbeca citu ni kubanga turabangana ndue kana ni muraiguire mutangathi wa mathabu wa bururi mugima ti wakwa wa county mutangathi wa mathabu ma thirikari nene akiuga na bemwe Kenya ngima thaici county gucokaniriria mbeca cia muingi na guciramata na njira ire yagiriire na bemwe ni county ya Kiambu thaici mukihe wira turataragirwo tukerwo twi number 47 out of 47 rira ndatwikire governor thaici ndirakorire hari thirikari iria ciothe cianoka mbere yakwa mbeca cia muingi cianacokanĩrĩirio nyingĩ macokanĩrĩirie bilioni 2 na milioni 900 cia gũtungata andũ niĩ na mĩaka 2 mwaka ũyũ ndĩracihũrire double ndĩracokanĩrĩria bilioni 5 na milioni 400 mĩaka 2 gĩtũmi ti kĩngĩ ti mũndũ ndĩrongereire igoti nĩ gũthiĩ ndatonya kũrĩa wa mbere ngĩamba ngĩingata mĩkora yothe ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ andũ akĩonohu andũ akũheo wĩra magecirĩte aheo wĩra nĩgetha thiĩ tongia rĩngĩ me mathĩna-inĩ acio othe ngĩamba ngĩikia nja wanangi wa mbeca korwo nĩ tene gĩkĩ gĩikaro mwagĩa nakĩo haha kĩrambaga kũbangĩrwo Naivasha ũkaigua atĩ he andũ a kaunti 10 mathire mũkawa Naivasha ũrarĩhwo rumu 10,000 mũndũ anengerwo ciake 10 cia mũhuko atĩ tondũ nĩ athire kũu maikara marĩ aingĩ thikũ 4 atĩ mekũbanga ũrĩa magoka mũkũi tũhe andũ itũ karura rĩu ũgĩcoka kũrora mĩbango oro hĩndĩ oro kiumia kwĩ andũ ngũ me kũndũ kũihũire ũgakoraga milioni 100 nĩ ciahũthĩrwo na mweri ũmwe atĩ nĩ andũ maranengerwo ngĩhinga maũndũ mau mothe rĩrĩa mũrĩũka Kiambu kũnjerera nĩ ndĩrĩ muonia hau thutha wa bici yakwa ndathire ngĩceria kaheme kega ta gaka mũikarĩte haha atumia ngĩmera rĩu haha kahema gaka ngĩiga tũtĩ twega tũtheru twĩna tũtambaya na ngĩandĩka airĩtu erĩ wĩra akũruga gacai na mandathi rũcinĩ ngĩmera rĩu ĩno hema nĩyo ĩtagwo Naivasha ĩno nĩyo ĩtagwo Mombasa na nĩyo ĩtagwo Dubai rĩu kwoguo mwenda gũthiĩ Naivasha mũgoka handũ harĩkũ mwenda kũbanga mĩbango ya Dubai mũgoka handũ harĩkũ mbeca cianyu ngĩcokanĩrĩria tũgĩcokia harĩa gĩkabu-inĩ nĩkĩo ũrona maũndũ magĩkĩka kaunti ya Kiambu thaa ici tũraria na inyuĩ andũ a Karura na wodi itũ ya Nyathũna handũ ya Roma njakĩte mathukuru ta mau mwĩgwo kiuga ma Nyathũna njakĩte mathukuru 312 na ngarĩkia njakĩte mathibitarĩ 26 na ngarĩkia na ngekĩra matawa mau ma solar na mwaka ũyũ nĩguo ndĩrarĩkĩrĩria ũhoro wa barabara nĩgetha tũgĩkinyia mwaka wa ithurano hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Kiambu onawe nĩ ũraigua he kaũndũ ngiuga wathurire thirikari ĩgwĩkĩire andũ nĩ maranyũrũragia tene atĩ tondũ nĩ heanaga tũcui na ngaheana tũkũrwe ona thaa ici muona ngĩthiĩrwo maũndũ mamwe marĩa maratũmathiĩrwo nĩ ateti ti kĩndũ kĩngĩ kwanza ndĩrathomerwo mũno nĩ ũndũ wa anake aya mũrona haha aya na ngacerio kinya kũrĩa ngũmbĩkĩrwo kaihũ atĩ tondũ wa andũ aya ndĩrerirwo hĩndĩ ngĩme mũcemanio Nairobi atĩ moka gũkũ macinani jeshi iria mahũthĩraga atĩ kanengerwo atĩ kanengerwo igana na makaneo kĩndũ magathũkia mĩcemanio ya arĩa angĩ nĩ aya na niĩ ndĩramera muoka Kiambu mũtire makoraga tondũ nĩo ndĩrahe tũkũrwe ũyũ ndamũnengera tũkũrwe twĩrĩ waigua twerwo haha athiĩ ehangie natuo akĩnina mĩeri 8 ena tũna nĩ tũmũciarĩire twake acoke endie icio ingĩ mwanake agekĩra 50,000 mũhuko nĩ agoka gwĩtwo nĩ mũndũ rĩngĩ aheo njohi akahũre andũ ĩni inyuĩ atumia na inyuĩ kwanza nĩ mwaiguire kinya nderagwo atĩ ũcio gavana ndoyo ndũngĩtiga tũcui na bara ti tũcui bara nĩ inyuĩ tondũ kũratuĩkaga atumia nao arĩa mendekanaga hĩndĩ ya campaign atĩ kũinĩra andũ mogoka mũkagerwo mĩciĩ atĩ hena 200 nĩ niĩ ndĩramũthũkia ngĩmera na niĩ ngũmathũkia kinya mũmene tondũ angĩkorwo kũmathũkia nĩ kũmahe tũcui ngũndĩre maheaga kinya hĩndĩ ĩrĩa ĩni tondũ ndũĩ
tondu wona wanengera mutumia tucui tu twake 10 tuna ndimunengeraga thutha wa mieri 6 wina nguku cinengere matumbi maku 5 ni wakinyia nguku ciaku 30 wamatangia goraga itumbi rimwe ria kurio ni mwana wa cukuru ciringi kibau ndehera na 10 tu 10 ni 200 muthenya mweri umwe ni 6,000 unjire kana mutumia ucio ni akerwa tiga mucie gwake oketerere muteti haria kambi akamuinire ona ngikwira ni meri araheana no umuheire maku tondu wina cio kana ti wandu itu na nikio ndiroigire nie ni ngwika kindu getagwo serious empowerment na mwicio mariga nie ndambiririe empowerment ya guthondekera andu icio bebe ndimuheaga na fertilizer ndiramuhe nigetha mundu ndakanoke agithondeka ati ng'aragu ya nda no irute mundu gwake nyumba athi akahe horo ni muteti kana ti wandu itu eni na ngumuhe bebe na ndimuhe fertilizer nginya na mwaka wa 27 no ningamuhe muhande tuhe mwandu itu eni leu ni na ndigitikirite na ngai gagikonde kumenwo ndi sawa agikone mathara umurada konjika ora murajikaga mathara uthie ina mbere nie mundu ndina bata nake ni andu aya nigetha tuhakikishe ni tweka undu wa mwanya na andu itu na indo itu moke wega twanyitana na inywe wega uri ungi turenda no uria wi iguru kana tiguo na horo thie na mbere na njira ria yagiriire na hau ni honde ona ringi muona thimutekionaga ringi ndokagirwo rucini itanywete nduvia niguo kwiraga andu haria ma ona riria ndonaga ona riria nderoragira TV ona Osama bin Laden ona ndagiragwo na njira ni ndiragiragwo na rucini ati ukona thigari igana nja ya nyumba yaku na hatire undu wikite ati iguaga 10 meguku rumwino na ria ngi guku makigeria kururia ku mahorage rithathi nginya ni mwicio ucio ni wa haha mutuciari haha guku kwa mbari ya Wangai guku kwa Mora wa Ngai ni ku ucio imite riu na miaka igana na kuongera hakuhi kibao ati mahorage rithathi nja ya nyumba ya cucu haria ndimwakire na oragia niki maracaria mathie kuria magathi makoiruria gutire ona kindu kimwe mona magathi ningi magacariria mangi no na nie ndiramerire tondu bara ni ndiramenya uria murenda murahura ngahuro mwana uyu ati nigetha ati njenjie gucaria murengo wa gwitonyereria nie ndirenda murengo tha ici wa siasa ndirenda murengo ndirenda wira ndagire nie ndirenda murengo ati murengo uyu murengo Mr. Kimurengo ndirenda wira na nie ngoka mwaka wa 27 ndigoka na murengo na ndigoka na nyimbo na mbeca nie ngoka na wira ndatamburukia wira ngamuria ni ndirakire mathukuru mukaiga ni urakire ni muronire mathibitari ni turonire ni muonire matawa ma sola ni tuonire ni thithetie nake na atumia ni uteithitie mukahe wira hindi iyo nigetha ndikiririe kana ti gwandu itu na inyue ngirikia andu anyathu na tondu no nginyagia tukaria maundu uria mari na inyue ndimwire o uria ndeira tondu mana inyue ringi mutuguithagia ona inyue kademwire twendugu kademwire ni mutuguithagia no nginyagia ndimwire gaka ona inyue no nginyagia ndimwire haria mutuguithagiria tondu wa riri andu tokaga tugathurana haha twathurana mundu riria twamuthura ma ritho na riu ndukamuona ringi akorira Nyairobi ageterera kiahurirwo ngengere giatigia mieri 6 muone ringi haha oka mundu utari wona utari wa gwikira ona kaundu na kamwe akeyukithia haha na mihuko imbite u avunjite meri akeyukithia na marori na imundu imurumirire cia kuinaga ate chini kwa chini na mamwetu haha inyue mukoimira haria mukaire chini kwa chini mukahuria rukungu mukanenge ugikia rucini ma ugikia rucini hati undu ungi uraigua o haria karumagirwo kuraine oria na mundu ritho na riu kamuthura ningi akora tuture twi handu hamwe nikio ndamwira ninyu mwitikire o mbere ya Ngai rita riri tutikana henio kana tiguo nie ndiroiga mundu okana mbeca itika mundu ni arehe maumeri arehe tukamaria hwaini kana tiguo ona ni okana ini aina ni tugathungutha kana tiguo no na kio giakia rucini tukamwira oro uria nake atwikire noguo turamwika tumwire ngone guthie ni tukonana ningi giatigia mieri 6 ugoka ringi no kura nduri nayo kana tiguo andu itu nigetha andu mamenyere gututia murathurire munadu wa senator mwaka wa 2013 na ndimuhe horo wa mangirikia nie ni ndamureheire mbeca ire cietagwo 1 man 1 vote 1 shilling ni ndari guciruirira mwahe wira hatire kuruta thiurukite bururi uyu
hende yo tukirwira mbeca icio na maundu mangi ungierire mundu Wajia kana Mandera kana Tana River mwaka wa 2013 bisha ya Mandera na ya Wajia na Garissa na Marsabit na kuria kungi na ya Kiambu yari tathi na iguru tondu Kiambu niyo yonekaga tari kundu kwina riri na kungithie na mbere tha ici ni ngwenda kumwira umwe wanyu kana mundu uciareta Wajia agoka muhe horo haha umwire tha ici kana ungirugama tauni ya Wajia ni hianaine na tauni ya Kiambu Wajia tha ici mbere ya Kiambu county tondu kuu ni kuo manyumba maria makiriu ni kuo mikawa minene maundu maria mangi mothe ciana ciao mawira kuu na maundu mangi manene maronekana wathie Tana River ta wathie Kwale no gukuhiana no guku toria inywe andu aguku Nyathuna ta njera ikaundu kamwe muonete thirikari-ini ici miaka yo 10 ni kari kugekitwo guku hakuna ni hindi turajia kugeria guthondeka nikio igwa ndamwira mwitikire na ithui leke tukirie ateti onao mamenyo na ithui ni turaconirwo ni mbaka maitho tutikuhenio ringi kana ti wandu itu eni ne mathie marute wira uria waria icio cikaraga thi cigathugunda mekuria iciri makabanga kwao magacokaniriria mbeca magathi magaka manyumba manene kwao na makahata citu mageka maundu ona ithui ateti itu na atongoria itu manjie gucokanirira matuteithie kana ti wandu itu hau ni toiguithania koguo nie ndire na mbara ni ndiroigire gaka kanua kawa matangi kiugo gia siasa kana marori ma siasa ngahaica 27 mwaka uyu na 26 tunanywe ha tugithea rukungu tugiaka itura kana ti gwandu itu na mukihoyagire riu koguo twi hamwe tukubanga maundu baitu wega haha riu tondu ni ndakirwo ati mugiukire haha thaa 8 ni tukubangana nigetha tukirikanire ceki ciothe citu ci haha cia wodi ya Nyathuna Mheshimiwa Edi na kuhakikisha ni ciaheanwo na kamiti wapi kamati okay ceki ciothe ci haha riu ni mukubanga ni undu wa mathaa uria ceki ci kuheanwo tucoke ni undu wa wira ati ceki ni irakinyire ndi na ceki haha ya 90,000 ya ciana cia Kirangari Youth Polytechnic he muciari we na mwana Kirangari Youth Polytechnic ha muciari we na mwana wa poli oka hanini no giongi umwe na kamiti tondu wa matagiaragi uria kuri orore ceki yakwa hande 90,000 wa mtu mmoja akamatiro kama mweneo mama aciana irio ciothe tuhete basari ya mwaka uyu kuria Kirangari rora haha orore o mwana hetwo mbeca kana ciana ciothe ndaiga gutire njugire gutire mwana uri heagwo mbeca cianyihira 5,000 eni na ngiaria mera ndagweta kategori ingi makaheo mbeca tofauti sasa nyito hura kabisa kawira akehuti hau negetha tuge ceki ni ciakinyire edimukinyie ceki ciothe mathaa ni mathiu thaa ici tutigaikare muno uka negetha tuhoithio we mundu wa Kameme tuhoithio andu mucoke maikare haria mari twerendera tukwirana asanteni mchungaji mwana we ande ukite ukawetwele utwa operation yeyeya mwana we na growth ile muno gavana ucio no we tu igera uteithie ni njwe tukite harambe naki no mwana we na thina muno gavana ni njwe ungiteithia ni ngukena muno na growth ikwenda weke ati no ni growth ucio ungi wa muico gavana he mwana ki utwaragiriria Otikio leo kwa gavana lia mkulira mwana we na growth ngwele ngene kwa gavana he mwana kyo tuteithie mugoka nako wabici muthenya wa Jumatatu thank you gavana he mwana kyo kwaragiriria muno Kameme-ini etagwo Coconut ni mumwe ni wa uko gwitu uka Coconut uko Coconut makona gatonye wa Mbungu amweke oguo uno wetagwo Coconut ni aragia ndeto njega cia gavana ucio ni wetagwo Coconut ni mwamumenya ithe ndaragia ndeto njega cia gavana ni wa guku gwitu ni wa Kianda na ni mwanake mwega muno wa muico aya ni ndahoera 30 cia mutu ngurwe ciao ciciarite ngurwe 7 ukimateithie muno ngamo no tuiguithanie tondu ndirama ya ngurwe ingi 30 ne kuona na cia mutu no ngurwe to na muthikiririe to ngurwe ndirauka na ngurwe 100 na gwaro rucine mukaroka wangige na kuria kungi mugatonya thoko mukarogota mabuga
mukarogota ki indo iria ciothe na mikawa kuu irio itana rio mugacokaniriria mukarehe mukahe ngurwe nigetha mutuike arimi a ngurwe na njira iria yagiriire twi hamwe sawa ayo na munyenderie ngurwe icio nigetha ndimwe ni wega thank you kithe mutiakena ni mwakena urega wana rohi no tukuga atiriri no amatangi maita matatu tucoke tuge tano tena ni wega uguo mwire ni jesi ni inye ni uguo turaiga wona ndaiga 1 2 3 tuge wa matangi maita matatu ni mwico tuge tano tena mwire ni 1 2 3 no amatangi tano tena thank you mutungatiri karibu Leo no kuhoya na tutana hoya ithuothe twire mwathani ni wega gavana witu thank you for everything reke itugoce Ngai na stance emwe tuge ngumo no goci cicokerera mwathani tondu wa muthenya uyu gukinyanira na tondu wa wira uria mwega gavana witu aturutire na guthie na mbere guturutira ngumo na ugociro gucokerera hindi ria ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru riao ngumo na ugociro gucokerera kei tuhoe amukira ngatho citu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gatera kugerera kwi ndungata yaku gavana ona wabici yake thengio ni wira uria akoretwo akiruta kuma riria wa mwihokeirie utungata uyu amukira ngumo na ugoci twamuirigira na thakame yaku Jesu Kristo na twaria wega waku na kirathimo iguru riake akiumagara na agicoka akihuruka na akiruta wira uyu wa mwihokeire thie na mbere kumwikira hinya thie na mbere kumugitira we na family yake we na wabici yake ona bururi witu Ngai mwathani tura umekite wega na ungikona uru ugioka mahithaga hindi ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ithwe indo iria mwathani turaheo ni twakuyo twe hinya nigetha tuhote guciramata na njira iria yagiriire na mithiire-ini itu na micii-ini itu na miturire-ini witu we mwathani wonekane ndahoera ngoro ici ciothe mwathani na ndahoya ndungata ici ciaku cikumenye cikwende na cikare ta kiugo giaku ithuothe tugicoka kuinuka twarana na ithue na o mundu tukinye cikaro citu na hinya waku na ni ritwa-ini ria Kristo Jesu twakuhoya na twetikia amen. Thank you tukwenda guteithania ihenya anake hari uguo nona hari